mantu ta guthiaga no ria ukwendete ukamwega nginya thiri ciaku cia ngoro thiini no nake ndemethio tana tutigari hatigire garume kwina mbu umaito miuge ni wega tondu nima gutire mundu tangienda guikarania no cio na mukariaga story na mukagayanaga mugakenanagira mugaikara mwi hamwe mukaiguithania no kuri maundu maikara makirumukaga andu yes tondu nigetha ituike ati ndakuria atiriri muthia ri muigai wa Njoroge atwiria atiriri cuma ni ithegethaga iri ringi gakatia ikaharukana no ndio kandirwa na cuma igethegetha iri ngi muthuri uria hakoragwo barere koragwo hau ona ngionaga mundu na tumai ageitiriria nirona ndiru ire thegethaga ngiria ire cietagwo industrial drills igethegetha iri ngiri igethegetha cuma nigetha tureiri mari wonaga he nginya mai na ikone handi drill ire cia kunyitwo na guoko ri wona mundu egeta no nginya egete tondu ni bara tondu ni bara riu nigetha mukinyania hau ati ni mukuria nginya thiri cia thiini ri mugatwaranaga mwina gikeno na munyitanite nginya moko ri mugakenanagira nginya ukimwita baby ri kana ukimwita uria ukimwitaga ri taru athuri angiria matuko mathiangite metaga endu ao Nyakinyoro ithiru kuona Nyakinyoro tukaega muno kiritwa ria bata era mari aige meta na mamwitanagia na ringi na mamwitanagia na ritwa ria ringi first born kwenda kworo acio nene matheri marathegethana marikia guthegethana maharukana mari to special mokaga ndiru kuona no igwa ndakwira atiriri riu muge atwika atiri mwakinya hau ri mutwike ati ndi uririaga thiri you see the most unfortunate thing ni cuma irathegethana nigetha muhote guikarania na nigetha muturana na nigetha muharukane na nigetha muhote gutwarana muhote maundu manyu ati you are in fact ona mutumia waku ni predictable kuri we kana we we predictable kuri we akohurira thimu ni urecia niki arenda gukwira ona riri ona maundu maingi mukoragwo yani mutwaranaga nginya mukerana mugakoragwo yani nginya mukahanana kaundu keho ni uria mwendanite niru nguona na hau ni hatekaga time miaka mingi utikate arire andu maugaga moikaranie nginya mukehanana ni hatekaga time na ni guteki time ri riu mwatuika ni mwakinya haha ngiri ona wahorera ri kana ona akiahorera ri hario maundu marurumukaga mundu nwanyita ona akirite oro uguo kamwonia ukimwonia wendo ri na akona thitheru by the way ithe wa jania ikarire wega ru ndari na uru no muikarite hau ri muikarite oro hau agithiga waru no ari guikia ritho awikia si akaririkana Wanjiru uria mutungu mwari nake 25 years ago akarigwo atiri akarigwo kandi mugutwarana anone na gathirie na kori kana ni gwika atia ni gukwira kana ona joke aima nayo no yokumekuwa atia ithe no nguona na ni muikaranitie by the way riu ri au ati ni hatikaga time uria wendete mugigakinyania hau ri gutwarana hamwe gutire mundu utendete uguo no riu tanjira atiriri mundu me matatu-ini biu ri na ndaingirire matatu ya waro kana ndetiguo amitonya thaa 10:30 angithia kihoga ngai iturike kuguru niki kana maikaikare macererwo tie gwe iturike kuguru kana ndagake ni thaa 10 muma wabici kana le rutagira wira araho ogwe niki nigetha gucera ni tondu kuria ni mbara theri atiriri tanjira atiriri niki gitumaga tondu maundu mani maria John ainite ati muikarite au mwena mundurume ni acunga no ritiguo acunga ithaini ria thaa thita ritiguo inyo inyanya mwamukiria nigetha muinuke aiga muthikambe guthia thuri babaiburi go kamwe loud niki na imatoro agurete uthiko koma gwake niki na rucio no muthenya no agure why ni tondu uria wendete ri uria wendete ni munini muno ni mukunderu percentage ni nini muno ithi na reke guteithie ngwire wacha nikwambie nona ko gukanywe Nairobi guka wanyu agora ikara huko Nairobi nona mathina maria uragerera no mwangiragerera ona ketha ici
Nairobi mathina ni unique. Ti unique. Mathina wati kwa me unique. Gugagate ko jata ndo ko tone ni ndara ina Nairobi ni. Ate gugale akatwa tha ina kasira. Otire kendo takeu. Igire mwando na mena broti kuna simman. Otire kendo takeu. Mathina maria Toria ngekuga ira baba ka broti igire ithatu nani baba kega ire. Kwa guhoro wa gukanyo guko Nairobi. Akora Nairobi ndu angikara nyumba iria cia reri. Iria cia kiria. Kana makandara. Ni kana iria kana haria kiria haria karia ko. No angikaraga. No magirare hana iguru na cucu wanyu. No magirare hana iguru. Ogathi ukamuhora ngwa riu ri. Atoga mutumia cio na tamura tore igwa tamugutigana. Niona kwanana njirite ni kurana ru kwanja kiria kiramakia biuri ni muithiramu wi haha ni mutumia ke muithiramu wi haha riu ni ngari wa tiriri ni na ithiramu tungitwara nako yes wanyita ni coco wanyura mu accuse ati na mutumia ke muithiramu ati ona ka makere hingo ciothe nake remera uja makaria coco wanyu murage mbera nake Maigarite nyumba aria karia ko. Nyumba ile sitako sifo. Sitako sifo. Hau na wagere ukaguo uruke mutwarira thina. Riu niko igwenda ngwira ati uria wendete ri. Ucio ngwenda describe on mundu gwitwo Kigomo. David ri. Ni mukunderu. Ni munini. Na nikio raigwa aine igere makiina ri ona tha icio ngigua ri. Aini makiina ri. Hai maina go bara. Ni nyimbo cia kwirira. Iko ci bara. Wendo wakwa woya watu walirongi akawenda ole wendete ndakwendete utajira atiriri no aigua maundu maria ona aratara kaiga ati ni ndanagua nginya mundu muhono ku nginya ori baikaga na ni umuwi no haria thoko Ndetiguo yes na ni umuwi wahurirwo thimu werirwo no ndakuwa au tondu horo ucio no waheirwo riu na tondu uma mucemanio ri kamuma ndeto ciakwa tondu woko thimbite kakwina atumia ndaheire ciana na ndiamenyire meyumeria mako marikio mako gwitite niko gwitite tondu njiri wathie mucemanio na riu woko na nduraria woko thimbite yes eke ngwire arume maiga menya ni murume ni nyambo ya guikara akihugaga every other time tondu riu kuri ona andu we makwina moithiri ciaku cia tene makwina ukoragwo ngirete nacio no tondu tiviri no kuria ngira gokona atiriri mutumia ucio wakwa no cio ngiriure ati andu mangionanira muheki marie ndeto icio no kuri andu ange mamuwi inyui exactly mana moyo mutumia waku exactly na mamuwi riu turaga hoya ngai matikaneke atia matikana uciuge matikana jamani nake uramuria ati kamucemanio ucio umari kauma wa ndeto ciakwa tondu oko thimbite na riu thimu niciokire koguo no ahurirwo thimu erwo riu atiri agwa mundu ucio ati gutuikati ati mundu maku mothe no hote kuhithuria he mutumia waku witajira atiriri nikigitumaga ati ukorwo wina mutumia miaka 20 na taito ciaku ci kwa mamu wanyu taito cia migunda na muikarite nake miaka 20 ni atia wake otoi tajira atiriri ungigota atia kugura buroti weta wajana kuria kanyonyo buroti ya 50 by 100 yes ya ngirigana ria 50 taito utwarire mamu wanyu ndugeta kumiga kwa mukagu na muikaraga nake nyumba imwe na muikaraga nake nyumba imwe mugakomo kitanda kimwe ta imagine no royal taito ya kanyonyo kametwarira mamu wanyu watwarira mamu wanyu atena mamu wanyu ni more secure as if than na mutumia wako amenyete ina broti kanyonyo account yaku yes next of kin my mother na your mother not brother not father you are not your wife not kids your mother yes na nduri ya gwake tondu mamu anyu karatina we ikara mugeikaraga hogo kiri haha mweki kiri mweki ikaraga hali hunters ni homuri yes how do that you quit now ni homuri ikaraga awe kuweta wasanita weta wa seasons we seasons yes kana hunters ni kuori no broti wagura kanyonyo mutumia aku ndakumenya ati ni uragurire no gacoka kamikiswa tonegeta tondekana cemania na rumuruti na rumuruti waka muthi ya 80 ona we kwa mamu hanyu taito
Ora we kwa mamu wanyu. Mutumia wako icoke akiri ogwa menyo nake. Taito ciaku. Ciaturanirwo wega. Wothi acio irio hithite kwa mamu wanyu. Ni cia ciringi 440. Yes. Irio hithite. Na he mundu ungi wirunda. Egara runda. Mugunda wake tu wa mwenyewe. Warunda. Warunda mugunda wake. Tondu akiri na eka kou. Ni milioni 110. Ni milioni 110 coka turanira na nyumba yake na ndui. Nyumba yake ya milioni 8. Na mama niwe uigaga taito icio. It's all this unfair. I feel so unfair. Mutumia no uigaga. Mutumia no we broti cia kuitha tu emwe kanyonyo ekero muruti again ena esubukia ciothe cia turanirwo cia 440 ituranirwo we taito wigite karatina kwa mamu wanyu o weekend utorago cia kuria mamu wanyu kare ino turatwa kwa mami to ukeigite ni uthia kurora tondu ni afuruga kwa ni brother yaku mukuru yes ni afuruga ni uthia kurora o weekend no igite tugombe twiri kunikira ukagia kindu gia utuma uinuke bio no mundu ngida kwira taito yake taito mugunda kuria tweta ruda kemwe mugunda wake no na indo icio ciothe cingituranirwo iroka milioni 500 mutumia wake niwe uigaga thina wi hariu no wina thina ni mutumia gani we mundu naige kwa kio imagine ogezina maguta utwarire mamwe ajuta ito ya kanyonyo akoigire agirigana 50 agirigana ya miogo atware amwe ajuta weekend no kinya uinuke no kinya wabate karatina utereirie muno ni rita rimwe mweri gari yaku ni nyuaga 3,500 uthie go make sure ko wekaga ikana 5,000 budget ya 5,000 weekend ni ndo agoithie ukikira mukuru ginya shopping na we hare akiria we hare hunters ni hori yes ni ho we hurukagira we imwe mutumia waku na twana twaku where is the problem where is the problem doke mwirondo account yaku ndoi ndari undu amenyaga yes ndawe ginya kire uthukuma akone we kana kahadu ya kana nekatuka weigite ndamenyaga ndoi wega kana wendagia ki wendagia we broker ndoi no we oe tugutie kindu tangiendia no we na taito inya ya subukia yes ya kora weta waru muruti we nayo we na ya kanyonyo ona ndu wekirete muhuko na we nenge na ya matu ciothe ituranirwo ciothe 40,000 no hithete taito kwa mamu wanyu atumia matiendaga kuonio maundu maya no ndungimenya uria kungiikara ni haha uria wendete aiko ni mwendete ni wongere nacio wetha thigiriria kora cia rwimbo kwa mundu gwitwo kigo thigiriria wiwe tondu kora ciri ina cama muno tondu wa iraria ya uria wendete ngiriria taguikara no rio kwendete uthiaga no rio kwendete aneho ukamwira uria wendete thiri ciaku cia ngoro thiinie no thirie karatina ikasiri ndani ya nduma Karatina Express every Saturday niguo hithite taito ara ndungitore mundu thondika na kafaction ni nyarako ne moe Saturday ndoneka uthia utire indo uthia kurora mukuru ni hau kama ngina indo ciaku cia ukamuhe nginya thiri ciaku cia thiini gutiri undu ukenagia mundu ta guikara na uria wendete guthiaga na uria wendete wanyita mugaikara na kethi ukamwiraga nginya thiri ciaku cia thiini ciore ni ire mihaka nacio thiri tondu ndugigituka ninge maundu waguo kumenyeka wakua na hau ndio na tetiro kawega tondu riu angemuhitha maundu we tereri nawe unamwaga kuku kwa mtama wengi unamtamwaga mtama kwa kuku wengi hapana kuna siri ambazo wewe ukishaendaga ukiendaga ndio itakuja kujulikana na kumbe ona ho
No, koguo. Ini ate maundu ukiraga namo ukareka maikare me thiini waku ri koguo ri hau hathiri naho ningi ni hakiri mihaka he thiri by the way nikio by the way ona ndwagu gukorwo wina thiri wina mutumia waku thiri ciaku gukorwo iria wokire nacio yes bere ya mutonanite guarded yes very guarded yes akamenya waku ni akamenya ni no wohetwo jara agathigiriri kuria mwea uga ugo ambia kuna ni muingi mwana ambia kumwira athi ura wohetwo njera kura gathigiri adina higo murau hana ukemuho mwirage nie baile wanyono ndikwenda guka mutulire-ini waku ndina thiri maundu agirwo we mwenyewe riu angigakuria we mwenyewe tondu andu nao ni apang'ang'a no acemanie na mundu muohetwo nake amuregie kana no agirire kwagira twahetwo nake kura njera gathigiri ndio moria ari namba ngiri 117 ndi ndari na 18 anyumagereria muno anyumagereria kia maitu guko no tukeruta no ri hinya aiyeta engineer wika ni ndi ndaigua mundu ta muthuri ucio waku aiyeta engineer karia wika nani tose aukinyia horo acio ukinyaha niguo ndakwira atiriri riu haha I don't know lakini iri bado ni rokoro bio koro ni rokoro rokiro ri muthoni moruraga na baba maruine ni ndoya gaciarirwo Kenya kana gaciarirwo Ruraya gaciarirwo Burundi ni kana gaciarirwo ari muhende kana ni muchiniku ni kama gomorana na baba makigia andu ugaro makiaga andu muno agaguthaithia ngwire no ngiuka gwakwa utwika no oka gwakwa na ni ndira angigucokerera o ona gwaku riri ukanyona yes nyumba ni ya nyina wa Wangari niguo no anyita na riu tondu kiri thingira ri tutikarenja niguo atwagethie ate uikara maguru-ini haria hagwo cai muithitu wa wira na ni horenda kuhitukira twana twakwana no twana tunini yes we hau uratwirorera niki ureka kuu nyumba thiini ukaroragera gaikia kiara kana gakitwa kiara ndoka kiara niki ureka ndukarorere ngeja riu na kwi andu mathumburaga andu muno athuri matari hadabu ukatonye by the way na gutonya thiini na ni ndiga guthina na kaingi mako maria honogu na ndie ndamenya thina ho niki na gaikara nyumba mathaa mele matatu na ti wanyu ni mugeni ni gucera cerire maybe no your friend ta imagine ginya nyumba thiini no ya athuri ara muthuri ramenya we ni muthuri wikindeire na wikinyeire ri ni hinya muno umuone atonyete nyumba gwaku niguo thiini nyumba thiini ona wakinya wahingũrĩrwo gate rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ kũndũ mũndũ agĩakĩte gwake rĩ exactly waringaringa gate mũhingũri ahingũra rĩ waingĩra rĩ ona mũndũ ugaga atĩrĩrĩ ithe wa mbũrũ ekuo ta mũnjĩtĩre ningĩ thaa ici thikũ ici rĩ ũranyumĩrĩra umĩte kũ nĩgetha ũkaũria kana ndĩkuo nĩkĩ ũkwendaga uranyumirira niki aikorwo ndikwarĩtie na njĩra aikorwo ndikwarĩtie ũroka gwĩka atĩa gwakwa yes tucemanie bypass no ndĩngĩ nĩ tũbangaga wangĩnjĩra ihĩtũkire na hakuĩ no ũkorwo wĩkuo na kana ndaiga ngũgeithie na ningagĩkũra ihe ona ndĩkuo ona ndĩ haha nja kana ndĩ nyũmba ũkatũcemanie ũgĩũka ũngore hau nja tũgeithanie njĩre nyina wa mbũrũ atĩrĩrĩ ta tũhe tũtĩ tũikare hau no thiĩ ũtonye nyũmba na nĩ kũrĩa atathi kagaithia nyina mbũrũ kũrĩa thĩ kwendũ matakona na hadabu ta magaikara thĩ by the way yakiuga atĩrĩ ta nengereria mbica ĩrĩa ithe wa mbũrũ ĩra kaĩ wahũrĩrwo kawaconetwo laini atĩ haha ĩndo wĩ kũrĩa igũrũ nĩ gwĩthamba ũrethamba kũu nyũmba thĩiniĩ kana ararũgama kũrĩa kũnyĩte mabica ararorera ũguo eroreire mbica ũkaigua era nyina wa mbũrũ atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ kaĩ mũrũme guo atoĩ kũhũrwo mbica na maita maingĩ makorwo marĩ ao noguo nĩyake thuri yake nĩ ũkĩmenyaga wathiĩ ha mũthuri ona korwo na kana gathingira harĩa nja nĩ ũgũikara hau nja nĩ ũkũreherwo gatĩ ũikare hau nja ũrenda kũingĩra nyũmba woneki ũiguaga akirĩte hau na nĩ mũthuri ũkaigua rĩa nyina wa mbũrũ kũragia atĩrĩ na kaĩ anga nĩ mwatongire tondũ rĩrĩ
ino nä ndiro wa yå ngirathi kamunywa njohi tondå ici ndakora thani cia njohi ngirathi nyingä å na irio ciana ciau rä u ciana iroka tondå igäikareire gä tä rä ciroka kå må rå gä rä ra ikä må cuagä rä ra ikä må gwaga ng'ong'o rä au aingä rire agwete na we nä gwä thamba å gwä thambaga handå auge atä rä tanageria gate haha kana reke njikare haha reke ndä mweterere o haha nyå mba nä ya må tumia na tondå thikå ici tå tigä akaga mathingira rä ona ithuä kaingä tå gä ikaraga nja tondå ätinda kå na no amenya rä mä no arä honokwo nä å kå rå å rä gä ikara guo thikä rä rie kana ningä onawe mä aka nä thire å gä å ka ndå kå menya må ndå wa gå ikarwo ngä rurumaga nda wä kå u nä kä å reka kå u ndå ikare nja oyo kuna ndo matare hadafu baja oga by the way uguaga atiriri hau no na kinya ni kure dispenser ya mai ukaigua na tiwanyu by the way asa tiwanyu ni murata tuwaja ni murata muzamanite guku Nairobi guku Nairobi ukaigua gatiriri ndirutira ngirathi kana mukunegereria enda kunywa mai akinya hau ri ino yo pareta gwatia ukaigua atiriri kera ngĩruta o mahehu na nyendaga gũtukania na ndio we wĩ igũrũ maikare hau ũgĩkarĩkia ndagĩka 20 ũgĩkarĩkia kwĩharĩria thate hau akĩũria ciũria gwaku citegi itarĩ magũrũ ciũria itarĩ magũrũ akĩũria nyina mbũrũ hao ũyũ wacha kũrĩ tondũ ndakwĩra nĩ wa raundi mwagũrire kũ matawa nĩ mwekĩra mathaka no rĩrĩa rĩ harĩa ndirona ũteithio arĩa ũkaba mũrĩherie rĩrĩ na ti baba wanyu nĩ baba wanyu no mũkirĩrĩrie kana your brother no mũkirĩrĩrie no nĩ mũndũ kwao by the way nĩ kũrĩa kamũrũgũ kũrĩa ũraiguĩra Masai onekete nĩ kũu na inyuĩ by the way mwĩ ngong'u nĩ ngong'u nĩ kuokĩte gũcera mũgĩikaraga area icio na nĩ waraheana mawaitha kũu gwaku tũragia nyambo kwandĩkĩte mĩithi thaka atĩa matirĩ handabu tondũ ndingĩendaga Kamau andĩke ni airĩtu acio aku we arakũrohora airĩtu aku a wĩra kana wa wĩra akwĩra nĩ handũ wake na we ona wĩra ũrĩa arutaga kũu tondũ we ndũikaraga hau akwĩra atĩrĩ ena gĩtĩo rĩu ũmũnengereria nenge karĩ mũganda nyũmba thĩiniĩ mũndũ ũtarĩ handabu nyũmba thĩiniĩ naco wakwĩra nĩ ahoretie nyũmba thĩiniĩ maũndũ mamwe nĩ mekwenda marorwo ndira expect kata atĩ ona ũngĩtuĩka wa mbere ndira expect ũke gwakwa itoĩ nĩguo itagĩkorwo ndĩ mũrwaru woka kũndwara thibitarĩ twaria na nyina mbũrũ anjĩra ĩhĩ ona nĩ gwakorwo weigĩrĩra ndakiuga atĩ reke njũke agĩũkĩra rĩ ngĩkorwo ndĩ hau atathikĩrĩria tondũ atĩrĩ kwa mũthuri ũngĩthiĩ atĩa atarĩ kuo na ũtuĩke atĩ ona ndekũĩ kana atarĩ kuo ona ti kwa mũthuri kwa mũndũ na atumia acingo matha ndũngĩmaimĩrĩra oro ũguo no nginya ũkaimĩra na mũbango ũkamba ũkamwĩra mũkarĩkanĩra nĩ ũrathiĩ na ti atĩ ngũhĩtũkagĩra na haha ndeciria nyingĩ rĩ okorwo ũkũhĩtũkagĩra hau hĩtũka bita airĩtu nĩo maceranagĩra gĩthemba kĩu na atumia no we nĩ wagimarire we nĩ wagimarire no ũkĩaria na athuri magĩkwĩra atĩrĩrĩ kwa mũthuri gũticeragwo atarĩ kuo ũngĩcera atĩa ũroka atĩ ũtuĩke atĩ nyuma hau na nyina mbũrũ tũkũrĩa akĩrĩ no we ndĩramenya wĩna gũkũ wĩra atĩrĩrĩ wa mbere ona ũguo na gũtingĩhotekeka tondũ rĩu ona atumia arĩa mekuo rĩ matingĩtĩkĩria rĩu maũndũ ma mũthemba ta ũcio megũkũingatĩra ngĩti-inĩ wanyita akwĩra thutha wa mbũrũ ndarĩ kuo no ta imagine nĩ wamenya ndĩkuo nĩguo ndĩkuo na nĩ waiga na ndakwĩra atĩ ona nĩ tũmandĩrenda kwĩitĩrĩria haha we tonya wanyita we gũkwĩra ũtonye ũroka ũthiĩte nginya riko no kaingĩra firiji ĩyo juici ngũthaka juici nĩkũ ndame mũtigiaka juici ĩno firiji nĩ ũkũrĩo hĩ ũngĩthaka nĩ mũkũrũa na mũndũ aruta kahiũ na ũya gwake no nginya akũhote tondũ nĩ wokĩ kũrĩigaga ciraha tondũ mĩtugo ĩmwe rĩ nĩ mĩtugo ona ũtangĩciria atĩ andũ amwe no meke na they are doing it they are doing it comfortably wakora mũndũ by the nĩ cumba kwanjana nĩ cumba ndĩona no ũgĩikare hau basi wĩtue kĩrimũ ũkire ũkire no rĩu ekũu
Aiketie moko mihuko. Nena tai. Yes. Na igoti. Na kamuko ga gukua Bible ithirikaniro. Aragira koria ati kahende mwathi ya kanitha. Tona ona bisa yake batithio kia mwana. Akigaga na ndo baumete kuraihu aiko ilo ni yanyu. Hau. Na igwetaga. Wamuru. Toka biseno oli. Oyo drona haha ri. Ukari David Kigomo. Udrona haha. Asa tu ucio ni muthuri ungi waturugamirire kibatithio kia mwana. Ni mahanana. Tiwe ucio. Na ge ugenu. Uyu hana oria. Uhana Muigai wa Njoroge. Asa ucio ni my brother. Ucio ni my brother. Uyu nake hana iruko kangata. Bure. Ena bisa. Eko nyumba. Ameoire haria igagiriro kana ciuritio. Riu nikome analyze. Ikome analyze rame analyze. Okay, ona handu acio kiugaga ahana mundu njui ayo ni familia. Aigwira agatiro no hetu tiro tuigagwo kona-ini. Tura tuko twakona ndio tu. Yes. Twadiro bkazu tu. Tukiria twakiria. Ti twadiro tu tiro twakiria. Isi twaguraga tene. Gakaba unit kaworo unit. Yes. Turia twakona. Wewe kwa atiriri. Na kaino ni muri cenji ai. Yo ndegirie kona eno. Nona akabatie no igitwo. Nona gwito. No gwetwa igite to. Enda zokia tukumithambia. Irajiro. Eko. Irajiro no ugire akiuga atiriri. Eko. Ikara haria. Imagine. Na ni mundu ukire gwaku. Mundu ni ndaa ningi ukira. Na ni kuri andu a muthemba ucio by the way. They are there. Yes. Na ona nyumba ici itagwo cia mukomboro. Tondu ni tugiceraga ku. Na no wanjita na ni flat. Yes. Ndigwa kana kuria kungi. Itakiingira nyumba. No, it's wrong. Very wrong. Very wrong. Very wrong. Very wrong. Tondu menyatiriri nyumba yoko ni ya bedroom igiriri. Mundu ko kwena mutumia ucio na muthuri kwena ciana kwena muiretu wa wera ona no gukokorwo mundu ngi wa sister ya muiretu ya mutumia ku no ria makoma maciakite by the way ri ukiuma babu ri ukahitukite ugote boru ndigetho bedroom ora sabana mutumia wakwa ohete kana muiretu wa wera ohete Adamu epo ikambata ikara guikuruka no le hatorete tauro twanagia ati ndarwarire gwakata ndarwarire gwakata haria thindigua no ana atwarite ku athire ukiganira maguru kwa sitting ukomborete ukora muire tu awire alete tauro akima bafu tabiurie arathie nyitete ugu nigetha ndikae gutuika ati ni agwa tondu igireira maguru hau ugu sitting niki ureka hau nie mwenyewe ndikaraga sitting ini iyo na iro ni ndakwira ndi hau thini kwambata nyambatite yes itondu nyuma shopping ke njuke maudu mangĩ nĩ manake na iretu heme akekinyagai maudu mangĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ thĩinĩ wamo aca mĩciĩ kwene nĩ tũtirĩ na mathingira na tene kũu nĩkuo andũ athuri magĩceragĩra rĩu kũrĩa tũragũra tũbote by 8 na tũbote by 60 ningĩ rĩ ũragĩa kathingira wake na wĩna mũtumia ũmwe thingira wake mũndũ ena atumia aingĩ nĩgetha ũkameta na register ũragĩta ũ Kaya kapata bicycle ya kapata bicycle kwa kathingira na parking yo pakage ko thingira no awira ngari kamwe thingira no awira uriku wa gwika atia yes kakanitha tatu toririe cia irengarenga gugu ni kuringana na riu tuire mutindo kona uria thuri mahikanagia tene ri migunda ngirendio ya igana igana na iko igana kwa igana nigetha ugakorwo ati wina thingira waku haria na niwangire atumia aku ana mwena uyu yes no anyita nigetha umetage uria urenda gwita thingira mwangie no riu thahabu ri Taito sierede thahabu ndangireka mugunda kwa igana no ukugura wa gwika atia na mundu no amutumia omwe yes kanitha ndingitureka uhikieri ndingireka aca riu gugu reke ngikwire ni kuigua ndakwira maundu mangi ni mundu ekwenda we mwenyewe agekania to nginya wirwo aca ona kwene ndungithii kwa ona nja icio yona tuike ona woka waikara nja ndukanageria gucorrect mundu aca gwake tigana ku ati ahongiekite ona ati wagire ati nyumba yaku anga no akire anga ikarite anga atia mundu ucio ndiakumenaga muno ringi no uri uragucorrect
tondu riu ri ona gikoigite atiriri kira gikenagia hungu ri tikio gikenagia ki rwigi nitiguo tondu riu ri ndio uguo ihana kiriguo nyendete ndaikoni ni ndauma no horo cio ndakwira ati handu a nyumba yakwa ni ndakeirwo uru ndweke ni ndaima no horo cio nigetha ona kiugete na haria ri ni angiekite by the way ndukiana maitho kamwira atiriri ni ona ndireciria ri no na nyumba no nuthu momora wanyita umimomore umirenge hari ugo umiige yero wanyita na tamaka nyumba ne guka wega mundu ucio ndio ne guka esawa no ti uka kunjira ati nyumba no ti kugaterere hau na wakinyo hau ndio uranyua cai kana ni ndakwe to tigire hau wambia kunjira momore nyumba yakwa nuthu na kai no agiteirwo uru we to mukugiterio no amahire hi mona agira gaki okireki oka gwakwa ole ume othio kahunderia kwa mugaguo othio karute haku mahetia wane gwende ndagekoro itaiko ni ndaima no horo ucio ri tiga no horo icio kwa advice mundu ati hana ugekete ona wona hena mahitia mundu ndagakira wathia na mahitia mariku macio ona ndukagathiririe na hagia ni kwa ndeto icio ugekirira that's it no kuri andu cumbua mundu aroga uguonia ati turia utarutite wira mwega ucoka arigana ni bia ciaku na kwanza mbeca ciaku he karoni woete nigetha wake nginya muthi uria gakugiite mutwe ngano wakirwo ndogo niguo we wendaga guthirwo muno akuri andu oru by the way magucerega ukigwa ka wanjoni kwage kamucio igana kioro ni muiganagira yone a bedroom cigana ukamwira hii ni 3 bedroom umwira gauma kwenda toka auka kioro gwika atia we tareke tu DJJ aripati tu ya ruboro aina inakorete nyungu we nyungu bango anu makuma tene ide mabiriria makuma tene anu matulite mekete yudu by the way dukakira tweciria ati ni hede maundu mabiriria asa maundu ni makuma tene na wakuma oro tene na maundu maria andu aingi manageria ni makuma tene taruka andu metagwo the alchemist na ndio juaga macokire magituika the Freemasons andu methaga the elixir of life elixir of life ni kugatiriri kirio ngihuthira uture miaka yothe tegukua ni mundu aturete thete ona kono uguoneka ona ukira andu marageria nyamu cietagwo cloning ona hangire gatikari gitari kaugite ni arageria muno guseparate mutwe wa mundu awikire thiini wa mwiri ungi ni wakinya kuona kansa tare gwika ture katita ugana tare guthii urathii ri riwe maundu maku mothe mekiria me brain ini waroro makarwa makona mundu ndaguo ni gukua ni mundu mugi muno ri brain ino ndaguo guthikwo ri nwanyita makanyita mundu ungi makarenga mutwe makoya waku makaigirira hau we ugathii na mbere gutura we na ndagitari munene muno America surgery munene muno na witwika atangania kazinia kasajari no gwicoka gwicuka ni maheni igundu tocio ndungihotekeka mundu aturite ageretie maundu by the way kata especially gwetha uhoro taru ri nuona athukitie thi no igathira na githiti guo that ici ri taru ndireroreire news muthenya ungi I think it was yesterday. Ero mathaini ma kiroko-ini hau uguo. Ndrona kwi bururi kwina ng'aragu ku bururi-ini witu wa Kenya. Na gutire mbura. Niguo. Ndetiguo. Haya, gicoka guthikiriria ri. Ndiraigua ngingi anga kwina kindu gitagwo huho iria ciukaga cia mbura. Iria ithuka kuria Japan. Ndacoka ndaigua ngingi anga Mexico na kuo ni kugeire na trema. Cia kindu twitaga earthquakes. Wanyita. Ithingithia. Nyamu cietagwo glacier ni ciathirire. Nyamu ona taru irara ria turaga haria Mount Kenya ri. Kuria Meru ri. Nitagekoragwo. Ungirora wonago buru. Utikoragwo ngendo kou. Mundu athukangitie biu. Riu turaigua kira na guku America. Ndu America no mathukitie thi no yothe. The way it is by the way it is the Americans. No ndu mareka. Kana ndu ramenya ura mareka. Thaici. Mana testira mais kungikarika. Mas. Mas.
matuma nyamuna ko cieta kwa rovers ithi karora kagate angandu agaikirora gateri ucio hana kana support human life magraga ni kuri maria mekuo mai ka ni kuri areko ugo rigi ni tondu eno ne guthira la ni ko ni na meninite mu America thugetie thino ri arenda guthama wanyita atutigere tweke ora tugwika nayo tukwira guku kanyamu karege ukoro gatigarite wethire akojoke tondu maundu mothe ni athukitie ameharibu kila kitu kuma tene. By the way, let me tell you, taru ngirora ukone maundu ma taru Saina kwe gukuragia na kivumbi ati ona ndungiona nginya haria na tibura tirukongo ni kiundu kiroka tu gitaramenya kana kia muthemba uriku ukaigua no nginya kiambe gikirie niguo no anyita kwina maundu maingi muno mokite. By the way, mirimu teno mo toiguaga iroka tari murimu to turera kwa wa covid ni gwakoragwo na nyamu cietagwo kiria thiore ici cia andu mokaga nacio ciagua ni andu atumia kathi andu menda kunyihanyihio muimo oimete Wuhan Deya we athondekeirwo laboratory conspiracy theory kera gwati ni mundu wariire anga huhu wandu wariire huhu Saina naga kaga heto torete huhu utire huhu utire kindu kia muthemba toriku tocio maundu ma muthemba tocio cietagwo biological war ndiru kuona riu maundu ma mothe tuturite namo ti ati kwi undu mweru ati uroka umoro tene o hinda maguithirie kindu gitagwo bomu kuria Nagasaki wetagwo Nagasaki nako eko maguithitie bomu Hiroshima na Nagasaki wanyita riu ri mundu aturite ageretie maundu maingi. By the way, ni maguthukia the environment as it is. Tariu Kiambu tariu ndaiguite nyamu no ya uga ni United Nations something blah blah amena guku mutongoria wa bururi ari na neraririe muno horo wa ngaragu no ni tukuhuta muthuri tukuhuta wega muno tondu riri tariu gwitu Kiambu ri tiri ura witagwo mutune niguo tiri ura witagwo productive ucio wothe tunyitite tukarenga tukaigirira mahiga tangai mukigu ma 50 by 100 kumarenga migunda ria by the way ngiraturehagira nginya nyamu istwitaga riri dollars kuma nanja twambukirie biashara ya kahwa nwanyita riu koguo ri macamba maria manene mari ma Kiambu na kuria kungiri riu kundu ta Manira kura ni kwagairwo boy kamite ni athirire koguo the kwari na macamba ma kahwa manene guku gwitagwo Tatu City koguo atuagwo kahwa muthuri kahwa kauga kendio bururi ukona ndora nitiguo barabara tutakigeraga utuko barabara kahwa karakari kuna Tatu na ngagwira ni getha Ngai umenya huthagira hiu iria nduhu ri agaconorithia iria kiria ri njugi ri turendia mukorobia riu na getha tuone ndora iguna nyamu ino has niguo turendia na getha tuone ki dola na mukorobia iturari o China ni kuorari yo wanyita ngetha tuone ndora no rwinde twetikirie nyamu icio change of user tugicoka tugithukia maundu makonainie na kahwa mite niyo tugitema twika maundu maingi muno tugacoka riu niki tugaturia maru kuhoya Ngai nigetha turirie mbura. Let me tell you, na ngugucokerera haha na ngutura ngucokagirira kata you cannot get through prayers what you ought to get through character. Wanyita na ngutura ngwiraga utemange miti ucoka turie maru wire Ngai atire tuhe mbura Ngai ndaoparita githemba ta kiu. God does not work like that. Nwanyita tondu gatagati ka maturi Ngai ni arutire wira munene muno agekira kindu hau no wenda gutua ni kagumu ke hau. Hapana, Mungu akufanya namna hiyo. Ta imagine atiriri atiriri ni kugwitiri munoru Kiambu teri wa Kiambu urore matura ta banana na kuria kungi nwanyita kundu twaguo ko twina plan ya kuma tene tugie na plan twiri atiriri kindu kiria kiraturehera kindu gitagwo. Let me tell you, bururi ndungikura na kwendaniria indo twaciarithia itumbi nwanyita na kugurira bururi ndukuraga uguo bururi ukuraga tondu murendia indo na nja nwanyita tukahota guthie China tuoga na macini citu tugegira maundu tukahota gwithondekera mabarabara ta matuthondekagirwo ni China tondu ni twatuma andu aitu na kou na ndungimatuma moko matheri na ciringi ya Kenya guguthiagwo na ndora
na nä oraigua nginya andå mena kambuni gå kå nä marauga matirä na ndora cia kå gå ra indo na kå rä a ndona bengi ikiugaga yes matirä na ndora tarä gä kamoka kahaka igatä rä rä ndora ndä rä rongereria ciringi ya Kenya ä rwathava ĩnyitĩte ciringi ya Kenya noi tũtirĩ na kĩndũ gĩa kwendia rĩu tiga twĩhoke ũrĩa maina tu bros rĩ yes ũrĩa wa gacoco rĩ na kakuzi scrap eni endia scrap tuone ndora kakuzi nao mendia mũkorobia mũndũ ũgwĩtwo rĩa rĩ uyu wa kiria ri wa Monica ri indo ciake ni roko yes plastic yake gutira na export no yandege tunyamu tutako ventilation icio tuhuthagira guku yes no anyita koguo indo ciake ri ni guku tutinge kora da imagine atiriri ndagwihorwa reke tuwe mbica huthu maundu maingi maria twathukirie riu nimo maraturia tha ici nimo maraturia migunda yari ya kahwari yari na mite mingi muno ungiingirie kundu ta tatu ukore mite yari ku kwari mite mingi muno tondu kahwaini ni gwakorwo na mite mingi nwanyita boika mite the same macamba maria mothe tuthiete tuninite tugatemenga tukamatua 50 by 100 koguo na ni kwauraga yes tareke kwire nona tondu ndi mugeri wa Kiambu Road muno ni umiraga haha hwaini wakinya haria haha muthaiga na ngwiraga itonga ni njugi wakinya haha muthaiga ri ugakora kwina manyunyu abura karaura we ugatwarana nako wakinya haria Githogoro gagathirira hau Githogoro utakira na muti gagathirira hau kuakere mashowroom ya makari koure teri mutune muigereire ngari yes mwendie ngari wanyita mashowroom matheri hau showroom gutheri kuguo theri turarire guothe kahwakara karari kuguothe mikawa kwa munene riu ni turite guothe turoka turite wega muno yes ona kara keri ya wita kauge thutha wa wita ona ko tukiria kau riu ri nduri muti wa handa na ngaiwe mwene ta imagine ngaiwe mwene agakuhe ugi ukamenya atiriri miti ne gucagia ki mbura ne gucagia mbura ngaiwe mwene yes no anyita ugatema muti ugacoka gaturia ndu mwathani ndako aturirie mbura twekemera no twekemera maundu twekaga by the way ona ngai iguru ri aturarari akarigwo what is wrong with us sincerely speaking ngai we mwene agaturarigwo what is wrong with us tondu mahinda marari hori mbura ndiragaga asa no menye iretwo global warming gwoguo menye ihutetie thi ngima yes thi ngima he nginya nyamu cietagwo tectonic shifting yes ukaigua ati anga ukaigua ati Africa anga no irathiaga nako he handu haratuka no anyita maundu ma no ithuĩ tondu riu ri baruti tuturagia na guku rungu tuhuraga nduku tukenja mahiga ri nduri muti ona umwe urahanda asa tigo guo kwanja ina power so rutaga wira wa power so urita mite na guku icagi-inĩ kuria ugiaturaga mbao yes na hindi o gatinga-inĩ gaku mutire mwangua mumera ona umwe wa guthi kuhanda wa muti gatinga-inĩ gaku kathi akumeria mbao na mathirebu na thari go we nduri wangua muti ona umwe ugathecerera thi wira waku tu ni wa kuria miti wagora ndo cio na gatinga eni na magua gothe hamwe ndamakite ndikonete kaumite na guku Mombasa Road gatinga kau gakoreka miti gatuikanĩirie barabara ĩno ĩtagwo kĩ bypass ya Mombasa Road kambatĩte gũkarorete na wangi gathiĩte ũguo ndĩraiga ndĩrakĩra ndĩroria atĩrĩrĩ mwathani Ngai kaninĩte na gũkũ nĩkaikũrũka na gũkũ kĩanda niĩ ndirikanaga wega kwa indo ũngĩatuĩkire nginya nĩ kũiguĩka kũndũ kwagamba mũtĩ atĩ nĩ wagũa cibo okaga tondũ ona mũkamba kũũria atĩrĩrĩ mekũmarũa ma gũtema mũtĩ ũcio na mwatema rĩ ĩherĩa mwahanda rĩu rĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ we ta njĩra atĩrĩrĩ we wendie mũtĩ kwanja tiga ũguo wendia ĩna gukagua handĩte mĩkĩma wendia mĩkĩma ĩna gukagua handĩte tondu metunguega iraruta mbao omwe wina vote omwe yes wekera 160 muhuko wekera 160 muhuko waino wachoka aturia maru mwathani twako tuhe mbura ya kimera ingiuma ku gutire na nimurate mamiti gutire maundu makiri mekwenda plani maundu makiri mekwenda na gutire handu muti utangikura gutire tayo no ngithie na guku utawara na guku riwa riaraga piu
kuma ndete nyumba yes maflati mabatete githurai kio Kenya taja ni ogana muti gutire aikoro kinya wa karisi magic hau nja kinyumba hathire muti hau ona kegwa hathire kinya Tano ke wala ke ana ko kiana na kia kaosi maitagira ya mai hathire kamote kama tuko hana na ukairigira hathire hakuna riu gicoka unjire atiriri riu na twaturia maruri burai kumaku kana tweke atia ri no ngai atuigwirire tha muno na makiria aturore riu no rimu witu ikatugitoketa saina tugithondekera kabura gaitu ona ni maremirwo monire ina goro it's very expensive magana meterere ya ngai mauririo rita rimwe ngana ina goro taki withondekera yes ngai ndaturehagia ndareke nguonie kaundu nigetha umenye ngai ni atuhithite maundu maingi muno riria wari thukuru ri ni wathomithirio twacitaga the chemical what components cia taru tuge ni mai ri ona andu aingi mametaga H2O yes H ni hydrogen na oxygen hydrogen igire na oxygen H2O hydrogen ni igire molecule igire na molecule mo yake ya oxygen na cio guko iguru na niguo tunyotire utire kono koke maimaga wego kurera ine cio guko andu ikamba-ini ri utire thirikari ona mo ya county igiana ko tapu the molecule igire cia hydrogen na mo oxygen yes inyitithanio tuweka mai andu maragira mai mukeja na guku rungu mukadiri tondu koma riu ri it is very expensive yes kunyitithania molecule igire cia hydrogen yes na mo ya oxygen na gutuike ati mai macio maiyura ka container ta gaka na ta imagine atiriri twiragwo atiriri scientists matwiraga atiriri ati ni kwambataga indo na guku iguru magathi magathondeka makiria matu buria kaura yes thitiguo niki kiambataga iguru ithiti mai ithiti vepeo ni vepa ikambata riwa riara ri mai maria meguku thiri nimo mambataga neguo mambata makinya kuri haria hahehete ri magathondeka matu neguo matu macio ningi maka gwika atia condense makaura mbura ikaura igaitika mai magacoka thi ningi neguo mundu ahota guthondeka ice cube peke yake anyue njohi ani ndu ungi angihota na limit ya hoti na wa mundu there is limit ni tondu maundu maingi Ngai ndendaga twitungumania uguo twitungumanagia nigetha mekike wanyita nigetha mekike riu tuthukitie maundu tugathukia na riu ndagwira atiriri ndukinyita ndukituika ati taru ukondita thirikari ni aguka na mikakati wanyita ingiathondekeirio ko ni mundu wa kahua ri athondekerwo thoko njega one mbia nigetha atige gwika atia kumunya kahua gake na atige gutemenga na gutinangia mugunda wake tondu wina mbia ri ndukikingi urakienda tondu matirendia ni undu wa gitumi kingi ni kuona kahua kara gatiramuteithia ona ngende miaka igana ndakona mbeca iria kuonendia kiaki exactly na migunda yandikite andu aingi muno yakoragwo yandikite andu aingi muno mundu onaga uboco wake wa o muthenya wanyita andu acio mathire ku mari o guku mari jobless wanyita mundu atekumenya uri egwika riu ri nikio kwenda kwira atiriri tondu Ngai ni atuhete ugiri ugi ucio niguo tugukorwo tukihuthira wanyita riu kwi maundu meguturia na meguturia matunine o twiroreirio atia oguo ni riu ni thirikari ciambiriria kwambiriria uhoro wa global climate change and all that ni undu wa maundu na mathukite ihukanio cia tua riu guka ona ngigarageire na akiria South Africa etagwo ki na Tanzania ndiari kana ona reke ngindira nete gukirwo guku social media ni ateka giukite ngigarageire ngako miaka ere mehetu kwagire ruhuo rwatwikaneirie kuma ngako ugitwikaneirie na aria marugire ga mari na roko rwaririkana ruhuo rwatwikaneirie guku rwatwikire ati rwathiaga na thibidia kilomita igana ria 50 rutwikanetie ruthiete guthi na rwatigire wa kosi maham na guku kianda exactly riu ri maundu mamwe ri ni megutukora no ni tondu wa ringi na ringi wa kwa kuhuthira ugira na kuyenda tondu by the way mostly ni greed it's greed by the way mundu let me tell you
kahua gathukire haha kianda nanyita aha Mombatha niho gathukire na kahua ka murimi munini agithukira haha Wanjiru akoragwo na kanitha KPCU nanyita akakangi nenda dola na tuthuri tumwe tathukirie horo cio tumwe tuirima na he umwe wathikirwo wetagwo Python aendere kuhe horo tena gote wewe uthomaga WhatsApp peke yake aga kuhe horo. Asante sana.